kuma na ndohio na nyimbo nja wa igoti inene rĩa Nyahururu thutha wa mũmbunge wa Kinangop Kwenya Thuku gũkindrwo nĩ igoti rĩu. Igoti rĩu rĩgĩtongorio nĩ mũcirithania James wa Kĩaga rĩteanĩirie cira ũcio rĩkiuga atĩ gũtiarĩ na ũira mũiganu wa kuonania atĩ mũmbunge ũcio nĩ agararĩte watho wa ithurano. Even if the court were to take the petitioner's word that he honestly believed that he was winning the election and therefore might not have taken the issue seriously, it is of note that even after the results were announced, he did not raise any objection to the outcome thereof on account of the alleged voter bribery. Cira ũcio watemanirio igoti-inĩ nĩ mũng'ethanĩri wake Njoroge agĩtetia kwanĩrĩrwo gwa Kwenya ta mũmbunge thutha wa gĩthurano kĩnene kĩa mweri wa kanana mwaka mũhĩtũku. Nĩ twakena mũno ithuĩ andũ a Kinangop nĩ ũndũ wa cira ũcio ũrakoretwo bairĩtwo na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa andũ arĩa mararĩ na nganja kana arĩa meciragia kũrĩ waganu warutĩtwo nĩ mamenya nĩ Ngai waheanĩte gĩtĩ gĩa Kinangop kwĩ mũmbunge wao wĩtagwo Kwenya Thuku. Andũ acio angĩ tũmere atĩ mwathani nĩ aheaga mũndũ ihinda rĩngĩ na to mũhaka ũhotane na mũndũ ndahotanaga nĩ tondũ wa kĩama, ahotanaga nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa arutĩire andũ. Kwenya anĩrĩirwo ta mũhotani wa gĩthurano kĩu thutha wa kũiyũkia kura 39,338 igũrũ rĩa mũng'ethanĩri wake wa hakuhĩ Njoroge wa kĩama kĩa UDA ũrĩa wagĩire na kura 34,842. Ngiriboteri Inooro TV kuma taũni ya Nyahururu, njĩtagwo Peter Mwangi.